Praise be the name of the Lord. Pero muikareni, luga mai. Ona inywe. Mutiake nioka muno, luga mai na magoro manyu. Wapi shangwe nzuri na vigelegele kwa Yesu. Kama umebarikiwa ongeza shangwe na vigelegele. If you believe this is your night, make a joyful noise unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu watu wavyo mpunguze kidogo ndio tusikie kama kuna watu. Hebu patie jirani yako hapa mwambie wesaba ole kama rose kama tano nataka mje hapa. Leo nyinyi nyenye mtu kama bishop. Imagine ale amani ndio makile ngo mbele. Muti hiyo hebu ikareti sisi yale. Ishina kape. Mutiroge haha mbele. Na inyume haha mutiroge haha. Pasta azere wewe ukaduru mutigia ora inyishokie haha. Ni achie tu hizo haha hizi na mimi tu hapa. I good. Dia ayo my brother turuke nyuma. Hizi line mbili hapa tu. Pasta wakikuja tutatoshea hapa na pale. Haya, na wewe mtu akisonga mbele na wewe ukoke mbele huo. Ukoko mbele, ukoko huo. Hii line sitaki karibu please. Hizi line mbili. Okay, simama kwa miguu yako. We want to appreciate you. Igogona lile la duka yaka imoini. Wow. What a wonderful thing. Simwapigie makofi mazuri sana. Maone hiyo ibega. By the grace of God, atugatiria maikarete mudogo wetu Apostle Sabirongo, mudogo wetu ikara ile gaya murali na kaida ito, mudogo wetu mutukatiri wekanye, mudogo wetu Apostle Sabike, mudogo wetu Minister Mary Lincoln, mudogo wetu wa elimu, gutire mundu itaira tukatira turi no mudogo wetu. Hallelujah. Na ikirora gutire mundu na Apostle Sabike gutire mundu taturagia gathire gakwa tondu Sabike ile atwari thika. Inirere yako ile wajirire kuhendeka igire uke inyandeka umuthi. Miaka kama wajandeka igire kile ciathira. Hallelujah. Ajiria tiri ajitikiria hani ni ngurui reke joe kwire hani ko mundu wa Ngai tondu twekirigo kona Thika Stadium gutire mundu ni kwanyitanire ndio kama kumwira ni kwari kunyita nunyo na ni ndarorire ndio mundu we MC ni ora gukona hatire kindu kironeka no ocio ni arekire igogona thiini wa Ruru Stadium ira ihurio ona we hau uri umuthi ti o gutura thiini wa retwa ria Jesu kwambia undu utingigirio karikia wega aiyara me aremi encourage you ringi no aria tuko twitongoria haha no kono ukite wiharirie kuina na tukwagire kamweke ndugetikire kuhiko Bwana sifiwe ndugetikire kuhiko ni ndathire St. Andrews miaka 3 nduraga hoyaga Ngai muthenya umwe tu ngarugama hau St. Andrews na ndathia na igiri na ngatigira list wikanyire rugama tondu oro ya list ya ini ono muthe woe umandike hau ngatigira ndandiko data wa kana niĩ rĩrĩa andũ a Mary Lincoln moka makĩina ndaria gwatĩ Ngai hĩtũkĩirio na mũthenya ũmwe Ngai akĩningĩra kĩama ũrĩa watongoragia gĩthomo. I just want to encourage somebody akiuga tuge wega wa Mwathani tu Jesu Kristo akiuga mũkiuma wega wa ũguo andimini macaria tondũ ndĩrenda wĩharĩrie ũke wega wa ũguo amakĩrwo mũkiuma he mũini ũtekũinĩte na Ngai nĩ mũira ndokĩte na igĩrĩ mukiuma mukiinuka andu aria riu makoragwo ngari cia kwao kana kwa kwimikora ni araikara no uhuru oketa ndu ni maikara gatikate ni kuhonoka ni kurora hari orainuka andu acio ndio ndatigirwo ngiina na tondu we mwitu tukite nake wetagwo Jane Bugi ngimwira thĩinĩ na nĩ ndakeneire Ngai muno atĩ ndakorwo ndu ni maumĩte ndiriragiria tu o hau Reverend Ruth wa moyo gukinyangĩte kinyangĩ nigetha ndigwatĩre. Hallelujah. Na by the grace of God ona ingĩkondithiĩte muno ndire haria ndari hindi iyo Mwathani oroyo goce. So you did not just come here to encourage Minister Sabirongo, you came here to receive your blessing. Somebody say amen. Ero so muriganite okiro nawe kwa mukira kirathimo giako amwire wega hata ulikuja kupokea baraka yako na badala ya mbele ya Ngai mwaka uyu haha ya tugwika mohiki mao thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Ako ni uretikia we haria tugwika mohiki mao ira haria megũkungĩrio karũgiri-inĩ haria andũ tũgũthiĩ mohiki mao tũkarũgamia kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩ mokire mena wĩtĩkio. Hallelujah. So ndĩrenda kũnyita admin ũgeni mũndũ gwĩtwo Macharia our admin nigetha oke atũnyite ũgeni acoke arie ciugo igĩrĩ. Mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ tũkoretwo tũtungatĩte nake mũno mĩaka mĩingĩ, nĩ mũthuri wendete Ngai, nĩ mũthuri wa ngita
no muthenya wa muthi araruta wira ta admin na no njuge wega muno ni arahuthikire gukorwo gitongoria githomo kia muthenya wa umuthi ni tondu twindugone tutianite na ni kwenda na gitio kinene munyitanie moko manyu nigetha turehe admin wa ministry ino ya minister Sabirungu ogwitwo Macharia uriru ni wega irakinya atunyitio gini na ciugo ngiri nigetha tuikawathi karibu sana and well done niwo wekite coordination ino tondu ore muri kuga guthondeka macini ici guciegura gutigira our minister ena macini tondu ithuĩ nĩ kũhunja tũnjege tũtio ũhoro wa macini na nĩ arutĩte wĩra mwega. Karibu sana and God bless you. Thank you. Let us appreciate our brother. Ndukamake tondu nĩ auga atĩ he gathiri ũtũraga nako we wĩ mwega akwĩrire ũmũhe ndagĩka cigana ĩmwe niĩ nĩ ngũmwĩra ũyũ niĩ ona ũrĩa anjĩkire ona ti ndagĩka ĩmwe anjĩrire atĩrĩrĩ he irũtha nyone wakiri wĩ haha mũkawa wakiri niĩ ngĩhĩtũka tondũ nĩ ndoĩ nĩ wakiri arona ngĩkora nĩ nyama na ngima ngĩmũria mũndũ ona nĩ gathirĩ gakwa na thĩna wakwa-rĩ kaĩ wakiri ũyũ waku atangĩndeithia githĩ ti gwĩthamba moko na kũrĩa kanyama nĩkĩo ũrona twĩ hamwe. Mwathani agocwo mũhũrĩre iũhĩ mũthuri ũcio.